ndathire ngimukora mena kijana ungi wali obiste yake au niho ndaiguire amwira this is my boyfriend, meet my boyfriend Geoffrey. Muria ati boyfriend ni ndare mironginya kwaria no ndi ngerigo uri auga muno akijulia kwani unashtuka usishtuke yeye ni kuongea tu tunaongea ina ile ya usishikiri tono niyo ni reactions yakwa ule da react akiuga yeye sikupewa wasiwasi sisi tunaongeanga hivyo huyu ni best yangu aya no leo nende kuma uri ngiaje kuona mundu uyu ngiaje kumuikara haraihu aya nieri kuma muthenya ucio akiona nda change ndirenda nginya maundu make ahurira thimu iria ahuragira ndiroya akianjia nginya riu kunithreaten akianjia kunjira unajua sasa mahali tumefika itabidi nikwambie ukweli ngimwera ni hata ukweli yako staki sasa nisha kujua sasa hata usiniambie hiyo mambo unataka kuniambia hata usiniambie sahi tondo no amene no hakimenya litwewira nie ndingienda guthia ati anjite handu private ninda mwira reke twaririe aha tondo nie ona ndikui no ria na ndirona uria uradwarithia ri tukithi na mbere oguo we akihana tatiga maundu macio tukiendelea we muthenya umwe agiuka kijuria andeheire thimu Jero ndirikana kwari Valentine Jesu nari akureme ndugu muno riu Ngai kwari thimu kuri andeheire Oppo yari ngiri 38 ndio ndakwira ni 2020 ai kurehera thimu 2020 andeheire thimu yari ya Oppo ya red ni mapenzi ona haria ndikira gudinyitaga uhoro akinjira wanja jitire ogwa ajitire my boyfriend nimekuletea zawadi kuja hapa kwa gari Luna nake nitahuthagira ngwezi nitahuthagira kindu nie ndathire no ndingikwira ndakinyira kuga atia ko ndathire hau ngari ni hau anjitire riu tutikire site niroka parking ngari haria nja wa gate akinjira kahena kindu ndakurehera riu hau niho akinyira akinjita my boyfriend akinjira ria no me ni ngwendete kama ujui hivyo jua leo nakupenda na nimekuletea hii unaenda na adhimu nyukuoya dingia kuoya na nini ukiakuoya Ngai mabigwe Thank you nije tawo gwa Karaja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gwa Karaja TV hamare twajeta CPA David Dogo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount to here so the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko ando ya bere 10 magoka tukomenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena merie kana merie tatu yes
Okay, so oguo turakwira murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce the Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe nimeko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njake kunyita ogeni thiini wa tafaraiti ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati nuthi nambe ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithima maundu maku makumira makigacira ni njetaga ngwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigå ratamukire mweko kumagia muka wa Golden Palm ni muka mwega muno ni uriuka gukuhuruke na arata. It's a beautiful place wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kinu kigitumaga twitwo the Morio family, the only family, the positive vibes toya mundu mweke wa kwiyari na kwitura mundu wakena rogano wake kuringana na wangi na kwagirire no tukuririkanagia mekere iku ya guthina mbokro kigacira tere heagwo na ndu metagwo Final Properties Limited ara ni endia broti ngothi guku bururi-ini riu marakwenderia broti kundu gwega kundu gukurite tugacokeria ngatho ra maranyitithia hamwe thiini wa Genesis phase 1 and phase 2 itigaritie broti igiri no korwo wi hau broti icio niwe tuigire riu turete phase 3 na ngurikeni ni ati broti kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite wega na nikio turakwenderia na bei iyo itikira kuya namba yaku ya thimu uhure 0768889923 na no wambie mubango waku wa kurihaga mugunda waku roka hora thutha wa kahinda gatari kunene wigirira mugunda waku ali na CEO wa Final 0768889923 kana uke wabici-ini citu kuria kundu gwitagwo Mentor Plaza ugika Mentor kuwiri wambate ku F3 kuu nikuo gutukora kuu uguo nigetha ukorwo kinyita wabici cia Final Properties Limited na maundu maku mothe ni meko magitwarithio na njira njega no ngirikiriria ngwire ni ati ni ukwenda guthi gucera Mombasa, Dubai kana kundu ngurani andu metagwo Marvel Hills Safaris ni maragubangira thabari yaku no uthi Mombasa no uthi kundu gwitagwo Masai Mara no uthi Dubai tuna mlipa mdogo ni wetagwo Msafiri Wallet ati uramenya ni ugathie December no wambie kuriha oroka hora utanathi kahinda kanene wikore nawe wakorwo kiriha. Thank you very much, karibu sana. Thank you very much, asante sana. Tugacokia ngatho cia manyamuno ndina muthuri wa Njerero ro haha na ni wanjeterera ihinda inene. Thank you so much for your patience. Yes. Ni ukurokete nduka make guku twaragio uguo ndwendu wakorwo wina thina ni rwacera guku so ndi ndacera ni ria kuria mbere kai we no kwa ni Kirinyaga kana niko gwito ni no igua accent no te kunjira ndi mu Kirinyaga ndi afcast ya Kirinyaga na Mwembu so nakuria rwa Kabingasi na ku rugongo Ruvingasi na kuria mwena uria ni biruragira tabarĩra citu muno ni ri kuiragira ona uria watumire menye tabarĩra ino ni my wife. Okay, my wife akwendete niona ajukiragia toro ajukiragia toro ukaigwe ndeto kuma agura wifi no me ndagikirire ka wifi ndagikirite ka wifi na ga TV ni akionaga riu ni ndonaga ndaigua no ajukiragia akaigua mundu ratheka mitheko ngarigwa nda maratheka na ringi akaiga kai mahunite atia kerani thikire au ni honda kumenyeire. Oh, thank you Jesus. Na nyakuvuatagirira muno na ni subscriber waku haria cio wonaga hau ni umwe wao ngai aturia murathimite fan waku muno nake twinake guku ni njui ni tukumugeithia haria riu ndukeithie mwiroreri umwe maritwa maku haria ni tugukena mwiroreri wa Ngugi TV Karanja wa Ngugi TV maritwa ni Geoffrey Macharia nyumite mwena wa Mwea no gikara Githurai 44 na ni njethete muthuri uyu muno na faina hena tumaundu nda twariririe riu ri kwa muhiano nguri ni atiriri uguciarwo ku no kurererwo ku guciarwo ndaciarirwo mwena wa Mbere kundu gwitagwo Kiminda ati gwitagwo ku Kiminda Mariari wa gwita ki Kiminda Mweyaka
Mbere kundu gwitagwo Kiminda Mariari kuu niguo ndaciarĩirwo. Mũrĩ igana kwanyu hĩndĩ ĩyo mũciĩ? Gwitũ twarĩ andũ 8 ciana 8 ũmwe nĩ apacire ũyũ arohurũka ũhoro tũgĩtigwo 7 rĩu icio nĩcio ciana citũ tũtigĩtwo nacio. Rĩu we wa kaigana? Niĩ ndĩ wa 6. Okay. Rĩu rĩ nĩ ũgũthoma? Gũthoma nĩ ndathomire na gĩkinya harĩa ndagĩkinyire no ona hau ndakinyire na mathĩna maingĩ mũno. No akinyire form 4? Ndiakinyire form 4. No akinyire 8? Ndakinyire class 8 na hau niho maũndũ magĩũkire magĩthũka. Rĩu okay, is okay. Umenya nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ mwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga atĩ niĩ nĩ Ngai na njiguagĩra mũndũ ũrĩa wothe ndĩrenda kũiguĩra tha na no ndathime mũndũ oro wothe. Just because atĩ ndwathiĩ na mbere na gĩthomo rĩ ti kuuga atĩ no ũtuĩke mũndũ atĩ Ngai nĩ akũlimitĩte ũtuĩke kĩrĩa ũhana. Mũndũ ta Mũrage wa Modern Furniture igakinyire form 2 no wĩna kambuni nene mũno ya furnitures gũkũ. So it's not a limitation. Rĩu Julia wakinya class 8 ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ndakinya class 8 nĩ rũgano rũnene wandia kana tũngĩanjia thaa ici gũthiĩ nginya thaa cigana tondũ ona kĩrĩa gĩatũmire ndute nyume cukuru nemo nĩ cukuru nĩ my mom tondũ twarerirwo na thĩna mũingĩ mũno ithuĩ. Niĩ ngĩkora ngĩmenya ndakorire my mom atekuona ndarĩ na maitho nĩ morĩte na ndageria kũrĩra. Morĩte mwana kana aciarĩtwo ũguo? Mũgima. Morire mũgima? Ona actually ona agĩciara last born nĩrĩo mokire magĩthira magĩtiga kuona biũ. Twarerirwo mathĩna maingĩ mũno na thukuru no ithuĩ tuge nĩ mathĩ warũgamagĩrĩra ona rĩu oka maitho mora atiarĩ na ũndũ ũngĩ. Mũthee we ndarĩ hakuhĩ? Mũthee arĩ kuo no ndacugurĩkaga na maũndũ macio ma gĩthomo kana kĩ. Ona ithuĩ enyewe gũtũcugurĩkĩra twĩ ta ciana ũrĩa mũciari acugurĩkaga gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba we ciake ona nĩ cia kũnyua. Rĩu rĩ warĩkia rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu warĩkia rĩu ũgũthiĩ kũ? Ndarĩkia class 8 niĩ ndonire ndikwendelea na mathomo tondũ mathĩ onake no atecekaga. Nĩ athire ũguo akĩgĩa nginya mũrimũ wa cukari. Rĩu ndonire handũ ha gũtinda struggle na mathĩ nona ndakĩrĩ maitho ndarĩ handũ hangĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithia kũmũteithĩrĩria gũtũthomithia. Niĩ ndonire reke nyumagare thiĩ ngethe o ũrĩa ngĩona ũthiĩ ũboco wa oro mũthenya. Hau nĩho ndaumĩrire ngĩthiĩ na ngĩanjia kwĩbundithia gũtwarithia nduthi. Ngĩbundithia we na ciarata ũguo. Mũthenya ũmwe he mũrata wakwa okire akĩnjũria nĩona ũgĩtwara nduthi no ũhote wĩra wa gũkua na nduthi. Ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ niĩ ndegete tondũ hĩndĩ ĩyo mathĩna magĩgũtindĩkĩte gũgũtindĩka. Ona ndiarĩ na experience ĩrĩkũ ona ĩrĩkũ no nderire Ngai ngĩiga Ngai mbere ngĩmwĩra we Ngai nĩ ũrona ũrĩa kũhana na ndirĩ ona kĩ gũtirĩ ibarũa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩbarũa thaa icio ndũrĩ na idea atĩ nĩ ũgũthiĩ gwetha wĩra. Ngĩra Ngai nĩwe ndaiga mbere na wĩra ũyũ nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ ndetĩkĩrire ngĩmwĩra nĩ ngũhota. Akĩnjĩra tũgacemanie rũciũ fulani mahali fulani oke ahe nduthi. Na hau nĩho ndanjirie gũkua na nduthi. Ngĩkua we ndakuire almost kuma 2012 nĩyo ndaumire 2011 nĩyo ndaumire class 8. Ngĩkua ũguo nginya 2016 ngĩcoka hau nĩho ndaremeirwo andũ nginya rĩu no mathia apacire after kupass ndiahotire kwendelea na wĩra. Rĩu we nĩ watuĩka mũtwarithia wa nduthi na nĩ gũkua andũ? Ndakuaga andũ. Rĩu wagĩtindĩka wĩ mũruti wĩra wa nduthi? Mĩaka 5 6. Wacoka gũtiga gũtwarithia nduthi rĩ? 2016 nĩkĩ gĩkĩambĩrĩria. Hau nĩho gĩtũmi gĩa ndige gũkua na nduthi nĩ mathĩ nĩokire akĩremererwo biũ agĩpass 2015. Nĩrĩa apacire
na niĩ ngĩaga rĩu ngĩaga nginya hope ngĩ-lose nginya hope ya mũtũrĩre ngĩona gũtirĩ ndaremirwo nginya nĩ kũruta wĩra handũ ndanyuĩte nginya ndawa ya kũruta muoyo ndaikarire nginya thibitarĩ thikũ 4 itekwĩigua after hau wecirĩtie ũkanyua ndawa wĩyũrage na ndakuĩte biũ ũguo nĩ ndakuĩte hau ndingĩkũhitha tondũ na rĩrĩa ndeiguire ndakorire nyimbĩte ũthiũ wothe ngĩrwo atĩ nĩ ũrĩa ndahũragwo nĩ mandagĩtarĩ njũkĩre tondũ rĩu nginya ndarĩ mũndũ ũngĩ different mũno andũ ngĩamenyire rĩu wokĩra rĩu kuma ũkuinĩ gũcoka gũthiĩ atĩa ndokĩra rĩ after gũkĩra nĩyo ndarigirwo kaĩ ndĩrarĩ kũ no ndarĩ na nightmare maingĩ mũno na ngwĩciria nĩ ndakuĩte tondũ nginya nĩ ndonaga mathi ta tũraria life no harĩ kũmũkinyĩra ndiramũkinyĩra harĩa harĩ na nduma nene mũno na mĩtĩ mĩingĩ mũno no ndamuonaga na hau no nĩ aranjĩta no niĩ ndiahota nginya harĩa ndarĩ ndingĩahotire gũkinya hau rĩu after hau tũgĩthiĩ ũguo ndauma thibitarĩ nĩrĩo ndatwonanire na after ta wiki 2 ũguo 3 ndathiĩ mũciĩ nĩngũcoka nyumĩre o rĩngĩ na nduthi ona ti na nduthi o kũu arata-inĩ rĩu arĩa twakuaga nao no ndirĩ na nduthi thaa icio rĩu ndikĩrĩ na nduthi niĩ tũrĩ o hau ũguo handũ harĩagwo mũtura nĩho twonanĩire na my wife ũĩ gĩcagi ndĩ gĩcagi rĩu mũkũruta we nĩ wamuona rita rĩa mbere ndamuona rita rĩa mbere na ngĩmũgeithia ũguo no tũtiakĩaririe mũno ngiuga nĩ ngũgĩcoka tondũ twakĩrĩ na mũrata ngiuga hau no ngũ kawe ekũu kwa mĩtura nĩwe wendagia mũtura we nĩwe wendagia mũtura na thubu handũ nguruvani Mwea ko nĩ wĩiguaga Mwea ndanathiĩ hau no endagia mũtura rĩu niĩ ndagĩcokire ngĩcoka hau rĩngĩ after rĩu twagĩthiĩ arata magĩthiĩ ngĩgĩcoka ndĩika ngĩmwĩra nĩ wangenia rĩu ndakĩmwĩrire ngĩgĩikia kĩrĩa ciakwa gĩikia mbũthĩ ciaku nĩ wangenirie no nyende thubu ũyũ ũrugagĩre gwakwa ngũhũrage ta thubu nona rĩu ndagĩka atĩ mũhingũkĩra ũrĩa ndĩrakĩenda na niĩ ngĩthiĩ ngĩmũhe namba rĩu ndio twacokire kwaria baadaye hau no ndakĩoneire mũndũ nĩ mũgũikara ihinda inene mũtahikanĩtie tũtikarire mũno tũtikarire ta mĩeri ta 3 ũguo no ũrahikania na ndũrĩ wĩra we nĩwe wĩ wĩra rĩu nĩ egwĩtĩkĩra gũka gwaku rĩu twaikarire na ndambire gũthiĩ gwake ndikũhitha kũrĩ wakũhikirie ndambire ngĩthiĩ akeni host na after kũni host rĩu tũgĩcoka twaikaranga ningĩ maica makĩritũha mũno tũgĩthiĩ gĩcagi tũgĩthiĩ gwitũ rĩu mũciĩ twathiĩ mũciĩ tũtiarĩ na good terms na Muzai mũthee wakwa na thaa ici nĩ tũtirĩ ũguo kĩrĩa mũno twathiĩ mũciĩ rĩ twaikarire hau ndĩna stress nyingĩ mũno tũkaga nginya kĩndũ gĩa kũrĩa gũtirĩ wĩra ũrauma ũguo ũgathiĩ kĩbarũa gũtirĩ kĩbarũa kĩroneka yani ngĩikara ũguo ningĩ ngĩciria ningĩ rĩu Ngai arakĩnjokirie muoyo nĩkĩ na ndarakĩndeithia njoke thĩnĩke rĩngĩ na thĩnie ciana cia andũ ene ũndũ ũcio ũkĩndanga mũno no ndangire mũno handũ nginya rendirie indo cia nyũmba nĩ ũndũ wa mũthee nĩ athumbũraga mũno mũrorania na kĩ na mũthee nĩkĩ mũrorania nake ũndũ ũrĩa mũthee atendaga rĩ ndendaga mũndũ aikare hau mũciĩ gwake warĩkia thiĩ ona ti kũrĩkia angĩigua nĩ waremererwo ta rĩu ũguo ndakĩremererwo taũni ndaithie hau okaga kũria woka gwĩka atĩa woka gwĩka atĩa gũkũ na tiguo ũtirĩ na solution waiyĩra kĩ woka gwĩka atĩa enda gũikara hihi mũndũ augaga kũu nĩ gwake mũndũ aikare gwake ta rĩu ona ũguo nĩguo anjĩrire
anjirire mwagira kiriu kimwira guko no kugwitå rä u tondå rä u gwä ka atä na niä ndikä rä kå ndå kå ngä ingä thaa ici ndirä wä ra ngä rä na må ndå ndä akionire nyambe njoke haha nyambe ndä å vanie ngä kiumagara å gä re nditi niä nä twathumbå ranire må no na Mzai na tå nä tå maä twaku twa ndimå one å guo na no å rute karatathi icio gå kå Golden Palm maå ndå makorwo mabangä two wega må no rä u rä arenda ume å thiä gwaku gå kå ti gå ikara rå merä gå ti gå ikara rå merä akiuga kå u nä gwake niä ndaikarire hau wiki ta ithatå ngĩona ndikå hotana na mathä na maya na Mzai må thenya å mwe my wife nä arwarire nä okire akä rwara ritho kwä å ndå ritho rä ake rä ahanire na kä ongo ritho rä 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 kä rå gama å guo rä arå gamire tu å guo rä ika å guo rä rä nä rä ra no rä rä tä ra arabu ahingå ria ritho rä u nginya no agwe nä å theri yarä na hinya må ingä må no ingĩona rä u maå ndå maya nä maritå hire må no ndagä kå må twara thibitarä gå tirä kå ndå twathiäte nginya na gå kå Nairobi o ngä komba mbia ngä thiä ngä rarä rä ra gwa sister yakwa må thenya å ngä tå gä thiä ona nä wanyongereire mbia cia gå kinya kå u ngiuga reke thiinio ona ndakinya kå u ona hona no ambe ikare kå u batambia hone asa thibitarä tondå rä u ndikä rä na mbia we ambia cugurä ke ambia cugurä kä rwo nä twathire na ngä ng'ang'ana må no no Ngai no akä ndeithagia nä twathire nake å yå akä hå rwo icio MRI na mbica na kä indo icio ciothe na he må ndå andå gamä rä ire sister yakwa ona nä andeithä tie må no å cio må kå rå onake no andeithä rä irie o handå mũtumia agä thiä ndahonire no arä at least tå gä gä coka må ciä twacoka må ciä niä ngĩona ona gå ikara rä no mathä na niä ngiuma ona he kagå kå karä kå må ciä ndikå må githo nake he kagå kå ndahetwo nä cåcå na kau nä ko ingiuga kandutä re må ciä å gä kendia niä ndakendirie no augaga kä ndå gä akinya kå u nä gä ake må thee kä ndå gä akinya rä må rå roro nake å cio ndahakagwo bacårå augire kä ndå kä ingä ra gå kå gwakwa tä ri-inä å yå nä gä akwa gå kå ti må ndå kuena kä ndå gå kå nä gä ake aya niä ndakä oire kagå kå ingä ra my wife no amenya niä nä gå thiä ndä renda gå thiä akä njå ria å rathiä kå ngä mwä ra niä ndauma å guo ndathiä ona gå tirä kå kethiä o kå rä a ndä rä thiä kå rä a ndä rä onera mawega we nä å kå må tiga kå u ngä hå rä ra my sister ngä mwä ra atä rä rä ndendirie kagå kå kau 300 ngä tigä ra må tumia 100 rä u ndathi na 200 kuma hau gå thiä ngurubani kå rä u ngurubani town nä ciringi 70 ciarä 70 gä tigwo na 130 ngä tigwo na 130 aya kuma ngurubani gå thiä kwa sister yakwa må tithi tondå no ndathire ndamwä rire niä ndä roka ngä oyaga kä ndärenda å nyongerere bia nyumagare tu kå rä a ndä rä thiä hau nä 30 icio nä 100 rä u ndatigwo na 100 rä u niä ngä thiä kwa sister yakwa tå kä arangia niä ngä mwä ra å rä a ndakä tå kä arangia akä njä ra ndä na 250 ona tå thiä ngumagarie tondå niä ndamå henirie ndathi kwä må rata wakwa wanjä ta Nairobi nä we ndathi kå rora aranjä ra no wanyonere wä ra niä ngiuma tå gä thiä akä nginyia bara nä å kå he 250 ahe 250 akä nginyia bara anginyia bara rä akä ngå rä ra tå chipo cia 30 nä ndirikanaga akä ngå rä ra chipo cia 30 akä njä ra wena haraka reke acoke niä rä ndatigirwo hau rä u ndikä rä bara stage ngä ona nä njikarire må no reke thiä å guo naba o ngari nä cikå nginyä ra na kå u mbere rä u nä twatigana na sister yakwa ngä thiä å guo rä he ngari yokire må ndå from nowhere agä å ka akä rå gamia ngari hau mbere yarä Makex
niĩ ndonire ona ndiarĩ kũu tondũ ndiagĩtarajia mũndũ ta ũcio atĩ no arũgame anjĩte niĩ. Ngĩona akĩnjĩka side mirror-inĩ arĩ mũndũrũme. Akĩnjũria ni aje sasa unaenda wapi? Kwanza anjũririe hii ndio inaenda Nairobi, hii barabara ndio inaenda Nairobi. Kimwira hii ndio inaenda Nairobi. Akijua na mbona unatembea kwani unaenda mpaka wapi? Kimwira ni hata siendi mahali lakini mimi nimetoka tu hivyo naenda sijui kwenye naenda, nimeenda kutafuta kazi. Akijua kwani nini mbaya? Kijira hata tusiongee sana. Si unaweza ingia hapa uni keep company twende. Hata mimi naenda Nairobi. Nini ndo amathina maya ndari na muno amenye niyo ndingie citirie riu ati maundu mangi kana ati ni uguthi kuhandikirwo ni maundu ukiingira ngari. Ni ndio ndonire uguo ona kawa ni kunjura reke athie kanjurage ona ni wega no gukuinukia na ihenya. Riu ni ndaingira ngari ri nitwathire akihea tu story. Akijũria ni nini mbaya kwani hauna kazi? Ningemwira mimi sina kazi na hata sijaipata kazi mimi. Juu mashida hata zenye ziko nyumbani ni mingi. Hata ndo zimenitoa nyumbani. Akijira sasa unaweza fanya kazi gani? Kimwira niĩ gũtirĩ wĩra ndegete. Onakorwo no akũra mũndũ rĩu no njũrage. Niĩ mathĩna maya ndĩ namo. Akijira we ni contractor. Nena site Juja farm. Akijũria kana no hote kuoya maiga. Ngĩmwĩra rĩu gũtirĩ wĩra ndegete. No ndakwe gũtirĩ wĩra ndegete. Akijira sawa, siwache tuende hivyo ni ku drop site. Alafu tutaonana kesho. Nikirudi. Ndathie ni twathire. Tugikinya site Juja farm. Akinyonithania na food foreman uria wakiri ni storekeeper watigitwo ni storekeeper watigitwo akinyonithania na storekeeper tukiaria na kindigira kiria ndigeire ni undu wa sapa na kitu tumaundu tatu aya riu ni akiuma ni athie au ni honda njirie wira wakwa mbere kwandikwo wale mjengo na ndari hawa magana matanda ndirarikana ngiruta kuu na igwa riu ndauma kuria ona ndierite mundu kuria ndathi njugire ndathi wira riu ona muthenya ucio tutiaririe na mutumia tondu ndakiri na ndari na thimu tugikara ngikara wiki ngima tutekwaria ona matio kuria ndi ni nda after wiki ri kwari kindu after wiki ndio ndacokire ngicoka gicagire riu ndiagi kiheo mbia mutikiheo weekend mbia Saturday tukiriho thaa 8 ni ngiona mathaa maya ni maingi ni mekunjitikiria nyinuke ona ningukinya mucii na njikare rucio ngacoka Monday kiroko kana ngicoke Sunday hwaini ni ndokire ngikora mutumia na ngikora ndari ahona ritho ria no riramugia na no maragiana na mte muthe no amuragia kwanja riu ndauma amwirire igwa mwirire atia ucio gutire kundu arathie gucoka amweterere riu ukiri akinjira uguo ngirigo mutheka yanyendagira atia maona mundu ndakihora mwana wake akamwira we thiwethe wega thie wone wega undu ucio kindura muno ona tutionanire nake muthenya ucio tukundia tutionanire ngicoka nginya Sunday hwaini tutonanite gioka ningi ngiruta wira ngiima biu wiki igiri ngioya kanyumba ka ngiri igiri ku Juja farm na ngigura ka mattress ngirekia na ngitumira mutumia fair ndamutumeire fair ndikana ndamutumeire magana mana ndio ndamutumeire ngimwira okona nginya tuthuburia twikuona ndugatige kindu ukanginya na ikombe na thuburia na iciko ciothe uke twanjie muturire riu naho ni honda njiirie muturire wa Nairobi mundu ucio ri ni ndimenyaga ndiari ni mundu utari wa kawaida tondu after nona twakinya kuu mundu ucio ni endete guikara hakuhi nani muno
gukorwo close na ni muno nginya gĩoka nĩ andehagira ciarĩ cietagwo nginya ni chocolate ici cia kĩrĩa mundurume arakurehera chocolate mundurume hai Ũkarigwo ũyũ nĩ atĩa nĩkĩ arenda ngĩanjia kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno no rĩa aranjarĩria no rĩa ararĩria yangi ngona he kanyamu arenda niĩ tũgĩthiĩ na mbere o ũguo no ũrarĩa chocolate wareherwo niĩ nĩ ngũrĩa nginya ngũkũ agakũrehagĩra nginya kagũkũ na mũcere yani biriani na ngũkũ we agĩũka aroka agakũrehera tũindo wetu tũrĩa tũheagwo ahiki twanina mweri ũguo akĩanjia nginya kũhũrĩra thimũ rĩu anjia kũhũrĩra thimũ hwainĩ akanjũria umeshindaje wĩra hana atĩa yani tũndũ tũu twakĩrĩa wĩra atinda atĩa ũraigua kũrĩa ki ngarigaga mũndũ ũyũ nĩkĩ aratuĩka mwega ũguo concern nĩkĩ na ciarũ mĩtikĩrĩagwo burĩ niĩ ngakĩmũtarĩria rĩu nginya hakinyire handũ nginya rĩu akũrio ũkũrĩa kĩ wamwĩraga kĩ niĩ ndamwĩraga niĩ nĩwamenya ndĩ mũndũrũme kamwĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩrĩnia ngĩkorwo ona kagũkũ no ngũrũma ngona ndũmĩra 2,000 kana 3 hau rĩu no ndamenyire ũyũ hena ũndũ arenda mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjũria uko wapi unaweza kuja huku site na igwa rĩu nĩtwaumĩrĩte na kwarĩ kĩndũ Friday kwarĩ Friday nĩtwaumĩrĩte wĩra akĩnjĩra naona hapa kuna mambo yaendelee vizuri unaweza kuja hapa site na igwa rĩa njĩra niĩ ngĩgĩthiĩ mũtumia wa mũtiga nyũmba niĩ ngĩthiĩ site mutumia nĩ ũramũhe ndeto ũrĩa maratwarithania na mũndũ ũyũ niĩ ndĩ ndamwĩra tondũ menye tũkorwo twĩ secretive arũme niĩ ndĩ ndamwĩra ona thaa icio nake ngĩmũria ndoĩ ndĩ ndamwĩra ndeto icio niĩ ngorwo ngirĩte nacio ũguo tondũ rĩu ũramenya ndũngĩkĩra mũndũ maũndũ matarĩ na njĩra hau rĩu rĩ ũgĩgĩthiĩ site-inĩ ndathi site ndathire ngĩmũkora mena kijana ũngĩ warĩ best yake hau nĩho ndaiguire amwĩra this is my boyfriend meet my boyfriend Geoffrey mũria atĩ boyfriend niĩ ndaremirwo nginya kwaria no ngĩrigwo ũrĩa auga mũno akijũria kwani unashtuka usishtuke hiyo ni kuongea tu tunaongea ina ile ya usifikiri tondũ nĩonire reaction ciakwa ũrĩa nda react akiuga hiyo isikupe wasiwasi sisi tunaongeanga hivyo huyu ni best yangu haya naona rĩu nende kaũndũ waigua rĩu kuma hau rĩu ngĩanjia kuona mũndũ ũyũ ngĩanjia kũmũikara haraihu haya niĩ rĩ kuma mũthenya ũcio akĩona nĩ nda change ndirenda nginya maũndũ make ahũrĩra thimũ iria ahũragĩra ndiroya akianjia nginya rĩu kũnithirete akianjia kunjira unajua sasa mahali tumefika itabidi nikwambie ukweli ningemwera ni hata ukweli yako staki sasa nishakujua sasa hata usiniambie hiyo mambo unataka kuniambia hata usiniambie saa hii tondũ rĩu no hakimenya rĩ twĩ wĩra niĩ ndingĩenda gũthiĩ atĩ anjĩte handũ private niĩ ndamwĩra reke twarĩrie haha tondũ niĩ ona ndikũĩ no ũrĩa na ndĩrona ũrĩa ũrandwarithia rĩ tũgĩthiĩ na mbere o ũguo we akĩhana tatiga maũndũ macio tukiendelea we mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjũria andeheire thimũ njerũ ndirikana kwarĩ Valentine Jesu narĩ akũreme ndũgũ mũno rĩu Ngai kwarĩ thimũ kuri andeheire Oppo yarĩ ya 38 ndio ndakwĩra rĩ nĩ 2020 kũrehera thimũ 2020 andeheire thimũ yarĩ ya Oppo ya red ni mapenzi ona harĩa ndikĩragwo ndinyitaga ũhoro akĩnjĩra wanja njĩtire ũguo anjĩtire
Ajitire my boyfriend. Nimekuletea zawadi. Kuja hapa kwa gari. Rĩu nake nĩtahũthagĩra ngwĩciria nĩtahũthagĩra kĩndũ. Niĩ nĩndathire no ndingĩkwĩra ndakinyire kũu atĩa. Kũ? Ndathire hau ngari-inĩ hau anjitire. Rĩu tũtikĩrĩ site. Nĩrokaga parking ngari harĩa nja wa gate. Akĩnjĩra oka hena kĩndũ ndakũrehera. Rĩu hau nĩho akinyire akĩnjĩta my boyfriend. Akĩnjĩra ũrĩa no menya nĩngwendete. Kama ujui hivyo jua leo. Nakupenda na nimekuletea hii. Unaenda na adhimu. Nyukuoya. Dingia kuoya na nini? Ukia kuoya. Gai mabigwe. Ukia kuoya tena ndĩrahũthĩra katururu. Kabato ni kwaja njohete na mũbira. Ũgĩkĩoya thimũ. Ngĩoya thimũ. Gwĩciria nĩ wagĩtĩkagĩra advantage nĩonaga tũũndũ tũrĩa ndĩrakĩgerera twakĩrĩa. Mathĩna marĩa na harĩa akũrutire. Nĩakĩhe thimũ Oppo. Nĩũkũinũka nayo? Nĩngũinũka nayo. Ũgũthiĩ kwĩra mũtumia waruta kũ? Niĩ ndathire ngĩmwĩra ndamũhenirie. Ngĩmwĩra akĩnjĩrũria thimũ kaĩ wagũra thimũ. Ngĩmwĩra niĩ nĩndera boss angũrĩre thimũ andinagie mũcara-inĩ. Na ũguo nĩguo etĩkirie. Ũikĩoya thimũ. Rĩu mwĩre akũhe thimũ he ũndũ ũngĩ akwĩrire? Tũkũgeria kũnyingĩria box. Kĩnjĩra rĩu anjirie nginya kũngũrĩra andehagĩra nginya nguo. Ũgĩthere? Nĩakĩhumbire ndingĩakuoya niĩ no harĩa tũtingĩcemania in private. Private nĩho ndacorire raini ngiuga tũtigacemania. Gũkũrĩkĩrĩra atĩa rĩu thaa ici? Rĩu nĩndarutire kambuni-inĩ ũguo na mathĩna ũguo. Tũgĩkinya handũ tũgĩthiĩ Subukia. Nake? Ona nake. Mũrĩ na andũ angĩ? Kambuni ĩkĩona kĩrĩa wĩra ũngĩ contract ĩkĩheo contract Subukia nĩ gũkũ kwa ma sister. Nĩ mathiagire. Niĩ akĩhũrĩra thimũ. Kĩnjĩra niĩ ndĩrenda nĩanduĩte nginya storekeeper rĩu. Niĩ ndĩ storekeeper kũu site ĩyo. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũthenya ũmwe. Ndĩrenda ũngorere haha taũni. Tũthiĩ wĩra. Tũrathiĩ wĩra Subukia. Angĩmũria mwĩna ũ. Akĩnjĩra twĩna friends. I'm with my friends. Rĩu arĩ cio friend yake na kijana ũngĩ. Rĩu tũkĩrwo tũthiĩ tũrĩ erĩ. Warĩ wa kũ site. Ngĩona rĩu gĩthiĩ ndikĩrĩ na ũyũ. Reke tũthiĩ. Ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩkuo agĩtũkua na agĩtũtwara Subukia. Twanjia wĩra wiki ĩyo. Wiki ĩyo tũkĩruta wĩra ndirikanaga nĩ gũkoroga twakorogaga. Twarĩkia gũkoroga rĩ akĩnjĩra ndĩmũgĩre mĩwani na ndonaga wega. Kana ndiũĩ nĩ kuona tona wega kana nĩ magwĩka atĩa. Akĩnjĩra harĩ na guest rooms. Akĩnjĩra thiĩ ndĩmũgĩrĩre specs ciake kũu nyũmba gwake. Rĩu kũu agĩkomborete nĩwamenya rĩu makĩhetwo guest rooms cia gũikara. Guest house icio. Akĩndũma nĩwamenya nĩ thaa 5 cia ũtukũ rĩu. Thaa 5 nĩrĩo twarĩkia kĩndũ thaa 4 rĩu nĩ kũrĩ handũ. Akĩnjĩra ndĩmũgĩrĩre specs ciake. Niĩ ngĩgĩa nganja mũno no ngĩra harĩ driver wathiaga na rori kũu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ cukua mũndũ na ũrĩa anjĩranagia tu maũndũ. Naigua arandũma specs. Rĩu nĩwamenya ndũngĩkĩrega nĩ boss waku wa gũtũma. Ngĩmwĩra ta ndora angĩgeria kuma hau nĩ ũmũbuate kana ũnjĩre. Na twathiĩ nyũmba. Ngĩthiĩ nyũmba niĩ. Wamenya mũndũ abuatire thutha. Nĩabuatire thutha. Niĩ gũkinya nyũmba ũguo harĩa anjĩrĩte hatirĩ specs. Ngĩbidi ndĩmũhũrĩre thimũ.
Agithiururukia muno niguo akorwo akinya. Akijira hivi ingia hapo kwa box fulani hapo nini uangalie hapo kama iko hapo. Ni angolirio ngietha. Riu akinya angirire na akihinga murango. Akihingira thiini. Aingira thiini ni wanjirie kunjira. Kinjira maundu mari maingi muno. Akinithirete. Nyokwira ni akwendete. Maundu macio aturanjiraga no meni tutikire twakinyania hau. Nianjiraga no ngagikira tu. Ona nindirikana he ndahingiritwo nyumba. Ndiari wira ni andugamitie wira. No ni maundu macio. Akiniteceru oke ngimwethe. Ngihingirwo nginya nyumba. Ndahingirwo nyumba ngithingira uria wakirugamagira ku watuhete wira. Foreman ngimwira nie ndienda guthie. Kethi ngethe wira ungi. Tondo ngite turugamio nie. Na ni main yari nie. Niguo riu yani gikia kiria ndimwethe. Ndonekana ni ngumwetha. Riu kwahingirwo nyumba rigu guthie atia? Kuhingirwo nyumba kuingiria akihingira. Aingira ni okiga kihinga na kihinga nginya na giti. Akiga giti hau murango-ini. Akinjira riu ni umuthi kana uria wothe gukwira witikire kana maica maku magikinya muico umuthi. Yani thirete ni akinjira nginya no ni kunjuraga ngaki maundu maingi muno. Ngimwira maundu macio ndingihota. Aenda gukoma nawe? Aenda gukoma nani. Na ngire ndiakwira nderite ndereva ucio wari wakiria wari kuu. Ngimwira akorore. Ngimwira ndore. Ndereva ucio ni wahonokirie. Tondu gwathire atia? Uguo ndagiokire na kihinga na giti. Nyana giti akiga murango-ini. Riu narugamite murango-ini uguo ni ndina kuria mwena ule. Mama ndingikiuma riu. Riu ndereva ekire atia? Ndereva ni wahonokirie tondu okire akiringaringa no menda mwirite. Akijoria akiuria kai korathi atia. Reigwira ni kwaringaringwo. Ani akiusire riu ati nie ni kuiya ngumuiyaga. Kuiyaga indo ciake ngukite kuiya gwake. Ani egwita nginya borithi. Ni ahurire borithi? Ndigwiciria ni ahurire borithi. No ndakoretwo akuhutia? Asa. Ona ndangianginyirire. Ni ona ngianginyirire hau. Either ukue ndimukue. Nonga ndimukue. Noguo riu niguo ndaumire. Ni uguo ndaumire hau. Ona ke ndereva ari o thina-ini ona ke ni abutirwo by the way. Riu ndereva ringaringa ri ni gukuhingurwo? Riu ndakigia na tensi no ngikorwa oka kuringaringa guku. Nake oguo tensi oguo agithi kurora murango-ini oguo. Ndakorirwo ndakinya hau na ngimuikia na kuu na ngiuma. Kagate ni kareka huthu tu. Ngiikia na kuu na ngihingura murango ngiuma. No me ni andu nginya mundu utari na yani utari na healthy. Yani ni mundu nginya ngawi murimu ni pressure kana sukari. Riu ndereva ri ni ukimwira no wahonokia? Akinjira ni no menyo uria unjirire niguo ndeka riu. Akinjira huyu kijana alikuwa ameniambia wewe anakushuku. Na ndio maana nimekumfua. Niaje unaweza mtuma specs. Na matiari in good terms. Nake. Matiari in good terms. Niaje unaweza mtuma specs alafu mfuate nyuma. Tukuma hau. Leo giagia keje utudirete ni wewe mlikuwa mmepanga mkuja mniue sijui nini maondo maingi hau. Si hata unaona ameniumiza mlikuwa mnataka kuniibia. Ningemwira boss tafadhali. Hakuna mtu ajui mambo yote unafanya hapa. Ono ni ndimwirite ni kiongo mwirite afuate thutha. Akiuga hakuna kitu kama hiyo sijui nini ulikuwa maondo maingi muno kialia hau. Akiuga nginya negwita borithi. Ndaiguire ni borithi ningemwira acha tu niende. Kwari thaa thita cio tuko thaa icio riu.
thaa thita nĩ kinyire thaa thita mamenye ũrĩa niĩ ndaumire site tondũ ndonire rĩu ningĩ nĩ police case na mũndũ ũyũ ena mbia akisema umefanya ningiona rĩu handũ ha thithĩ-inĩ reke nyume tu acha nitoke niende unaona unadiacokire site ndiogire nginya nguo ile ndatigire kũu ile ndani nacio nyingi umora ndani naona subukia angĩkorwo nĩ subukia na kũu thĩinĩ kwĩ mũtitũ nĩ kũndũ itekũgwetha tondũ nĩ kanitha we kuma kũu gũthiĩ center subukia center ni kilomita cigana ni mũtitũ thĩinĩ wa mũtitũ kavara noko ni ũtukũ na ni thaa thita cia ũtukũ thaa thita cia ũtukũ na wĩika na gũtirĩ ona gũtiarĩ nginya na mweri rĩu nĩ nduma no nyamũ ndonaga cikĩhetũkania no niĩ ndiretigĩra niĩ rĩrĩa kwĩra no ndiĩtigagĩra kĩndũ rĩu ũngĩtigĩra niĩ ngĩoya magũrũ ngona ingĩkinya harĩa ngũkinya gũkie tu kana nyone mũndũ ũngĩndeithia niĩ ngiuma ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ andũ atũkinyania hau anga maũndũ ma police case reke nyume thiĩ na ngĩthiĩ ũguo ndaumire noguo ngĩthiĩ ngĩkinya subukia ndakinyire kĩndũ thaa 8 subukia center ngĩaga ngari niĩ ngĩikara hau ndarĩ na magana mana thimũ-inĩ rĩu Kaka ka ready. Ngĩrĩ na thimũ. Haya. Niĩ ndakinya hau ngĩeterera ngari ngĩona citiroka. Ngĩona mũndũ ũyũ angĩkorwo ecirĩtie abuate. Niĩ ngĩanjia kwambata niĩ ndikĩũĩ kũrĩa ndathiĩ tondũ kũu ndikũĩ. Hau nĩho ndonire mbathi ĩmwe. Ĩgĩũka ĩkĩrũgama makĩnjũria ndereva akĩnjũria yarĩ njihũru kĩnjũria nĩkĩ ndĩrathiĩ magũrũ ũtukũ niĩ ngĩmwĩra nginya nĩ njagire nginya ngari wathiĩ kũ kĩnjĩra athiĩ na nyuki akĩnjũria ndathiĩ kũ kĩnjĩra niĩ ngĩmwĩra ndathiĩ niĩ kũrĩa ingĩthiĩ no thire Mwea rĩu kana Nairobi kũu no kũinjũĩ ingĩthiĩ tondũ gũkũ ndikĩũĩ kũrĩa matũra macio ndikĩmoĩ ingĩona ngari ingĩ nginya Nairobi tu kana Mwea ũguo nĩguo ndaumire nake akĩnjĩra ũgatũikare haha nawe niĩ ngorwo na favor ndikana kĩndwaraga kũndũ ta kũu niĩ nĩ anjogokeire na tũgĩikara nake hau ndereba akĩnginyia stage ĩni akĩnjĩra gũkorwo gwĩ kũru mũno ndio survive-ĩte atĩa thaa ici gũkorwo gwĩ kũru tondũ nĩ mũtitũ-inĩ nĩ akĩnginyia stage kwarĩ na nyuki stage hau nĩho ndoire ngari ya gũthiĩ Nairobi mbathi ĩkĩnjoya niĩ ndagĩikarĩra mbathi ndaikarĩire mbathi na ngĩkoma tacokire kwĩigua ndio twarĩ kũ hakuhĩ stage ya Nairobi ĩtagwo atĩa yake ya OTC anga nĩ BS bus station hau noho ndeiguĩire na nĩguo kĩrio ndĩrokĩrio ngĩmũria gũkũ nĩkũ tũrĩ kĩroi bus station Nairobi rĩu no ndarealize kana no ngorwo nginya he kĩndũ ngwĩkĩrĩirwo no gĩtinakorwo kĩani affect no ũkĩraire ningĩ ũtukũ mũgima ũtarutĩte wĩra ona korwo ti ũguo ndingĩakomire gwĩcia he kĩndũ ndahetwo tondũ gwĩ kĩndũ akĩhuhĩrĩirie tondũ ti kawaida gũkoma ũguo na no akĩona wĩna mathĩna rĩu we ũgĩthiĩ no kũhe mũtumia ndeto icio ciothe niĩ ndiamũheire niĩ ngiraga na maũndũ makwa ndingĩhe mũtumia ona gũtirĩ mũndũ ndĩrendera maũndũ maya rĩu ũgĩtigana na wĩra ũcio niĩ ngĩtigana na wĩra nginya BS niĩ ndekora Nairobi nginya conductor ndanandĩhia no maũndũ ma Ngai ndĩrona magana makwa thimũ-inĩ niĩ ndakinya BS ndiũĩ ndagĩthire nyũmba ona ndakinyire 6 nyũmba mũtumia ona nĩwe ndamũkĩragia akĩnjũria kaĩ woka tene atĩa ngĩmwĩra weta reke nyambe ndĩigĩrĩre tũkwaria ngĩmwĩra nĩ wĩra wathira rĩu agĩeterera ngĩcoke wĩra
nginya umuthi nĩ hĩndĩ ĩyo kwari 2022 na kuma hĩndĩ ĩyo waruta wĩra ũngĩ nĩ ndutarutĩte wĩra kũndũ kadhaa. Rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndĩrarutaga wĩra wa nduka handũ Eastern Bypass. Nĩho ndĩrarutaga no ũragĩcoka ũragĩthira. Rĩu ndĩ ũguo mĩeri kadhaa itarĩ wĩra. Rĩu ũngĩenda kũruta wĩra ta ũrĩkũ rĩu? Wĩra no ndute wĩra o wothe o ũrĩa ũngĩoneka. Ndigĩcagũra wĩra ndigĩcagũra wĩra. Wĩna mũtumia? Ndĩna mũtumia thaa ici ndĩna mũtumia. Ndĩna mwana mũnini wĩna mĩaka 4 na niĩ ndĩarakinya ĩna mweri ũyũ 18. Bado nĩ mũritũ nĩ mũritũ na nĩ aragĩa mwana mweri ũyũ. Expect mwana ũngĩ mweri ũyũ na ndũrĩ wĩra? Na ndirĩ wĩra. We nake ndarĩ wĩra? Nake ndarĩ wĩra. Reke ngwĩre Ngugi, maũndũ marĩa mũtumia ũyũ kwanja omĩrĩirie nĩ marĩ waku maingĩ mũno. Ona hana ũguo rĩrĩa ndaumagara ũguo ndathiĩ tondũ niĩ ndingĩgĩikara hau rĩu nyone magĩka nĩ thiaga gwetha ũguo kũrĩa kĩona kĩndũ. Ngoraga mũtumia na nĩ ũrona ena mĩeri 6 kana 7 ahũrĩire andũ nguo akarĩhwo ngakora nginya kĩndũ nyũmba. Ndamũria arutire kũ ahũrĩire andũ nguo hau broti ukaigua atumia nginya makimwira sasa wewe unafanyanga kazi gani? Kwani huyo bwanako hata hawezi kusaidia maundu tatu? Mama baba sijui baba nani fulani hawezi kubali mimi niname hapo nifue manguo. No rĩu mĩonere yaku na yake no ndĩkĩhanaine. No niĩ ngagĩkira ngarigo ngĩra mũndũ ũcio atĩ angĩramenya marĩa ndĩragerera na ndangĩaria. Rĩu niĩ nĩguo ngwethe ona gĩtũmi kĩa ngwethe nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka na nĩ ngwethete mũno by the way thikũ nyingĩ ndarigagwo kũrĩa ngũkũruta tondũ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe tũrokire tũramenya nĩkĩ. Maumanĩte na mũciĩ he maũndũ mekirwo nĩ aciari tamo tũrĩhaga tũrakire tũrakĩmenya tondũ wa mbere nĩ mũthee na mathiri ndiakwĩra nĩorĩte maitho. Mathiri orire maitho rĩ ti ũndũ wa kawaida kũra maitho. Na second he brother yakwa wakuire bado agũrũkia nĩwe arĩ first born. Tuge kwa vijana nĩwe arĩ first born no nĩ ahurũkire 2009 December. Rĩu ona kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe tũrathire mũciĩ na tũrageria convince mũthee na aratwĩra kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe. Mũthee he maũndũ mekire me aciari marĩa erĩ maugire matwĩrire atĩrĩrĩ tondũ ndamũconvince mũno ngĩmwĩra he mũndũ nginya ũranjĩrire nĩ mũndũ wanjanũrire akĩnjĩra we thiĩ ũmũconvince no mwĩre he mũndũ wakwĩrire he kũndũ mathire angĩkorwo he kũndũ mathire a confess na maũndũ tondũ onake ndakoragwo mwega ona kwanja ingĩkuonia ona ndĩna video ndarekondire mũthenya ũcio tege nĩ ngũkuonia atĩ akĩnjĩra mũndũ ũcio akĩnjĩra thiĩ mũconvince no mwĩre nĩwonirio kana he mũndũ wakwĩrire he maũndũ mekire na nĩo matũrĩaga na nĩo matũhingĩire maũndũ maya mothe nginya kwaga gĩthomo kwaga maũndũ ma ũthii na mbere. Niĩ twathire tũkĩmũconvince ngĩra sister ciakwa na brother ciakwa reke tũthiĩ tũconvince mũthee ũguo ndakĩrio. Tũgĩthiĩ nĩo twakinyire gate twakinya gate-inĩ tũgĩkora nĩ ahingĩte kagate akorwo athondekete na agekĩra kuburi ahingĩte na kuburi. Tũgĩthiĩ tũkĩmwaga tũkĩmũhũrĩra thimũ twamũhũrĩra thimũ atũririe kwanja ona ndamenyaga nũ
ndari namba nginya cia mundu ni uria akoragwo ahurunjite ciana ciake akiuria no ucio ahurira thimu brother akimwira nini akimuria mukwendaga atia akimwira ona twi guku mucii ka wiku akimuria niki brother yako nake ndacokaga thutha amuririe tondu ti gwitu kwenda tuthii kana nginya tuge tugioka gwitu akigwa ni gwacenjia niki muka mutanjirite akimuria guko ni gwitu no nginya tuge tugioka akimwira uko hingure ai he undu turenda twarie mwinao ai kimwira tuithuothe we hingura twi haha ithuothe muka no nginya muka munjirite ni gutire guka ndiroka kuhingura ku ai brother yako akimwira nie waga gugiuka nie nguhura kakuburi gaka na nyingire akiuga reke njuke na igore nginya reke njuke na nie kuregete okire kengwire ngugenia na maundu mangi ndonaga movie ni no marokire gukorori ndokire kumona riu gwitu kwanja okire nginya ndarenda kugeithia ciana ciake nona riu nginya atukorire ndangitugeithia okire arakarite mundu acenjetie agioka kihingura geithia kingira nyumba gikara ndagika ta ciganona ithu tugioka tugiikara hau aka mwembe uguo na kiria na tukioya giti tugiikara hau agicoka agithia gitwo ni sister yakwa kai ukiingiirie nyumba na tugukita kwaria mukwirite ukumuroka kwaria mungijeria ndivange akimuria urevanga atia urevanga atia kai ni undu ucio kucio urevanga tutingioka gukugeithia na gugu surprise agicoka nyumba ringi akigirwo ringi akirwo riu ukawikare atwarie andu turaria umenye ure tuguikarania nawe riu okire akiuga arangiai ni kundu ndirathie tukimwira tukigeria kwaria otwaria he sister yako muno ukorwo mukari muno ucio ni amenyaga otwaria no angimwariria no nginya aririmbuke keiguru riu twathi kuruta point tariu he mugunda no ithuĩ tutura guku tuthinikaga mabrother makwa matire wira gutire mundu wi wira angikorwo ni sister ciakwa acio mahikaga makiumaga gwa athuri gutire mundu wi kihiko-ini ona ucio munene ucio riu first born ona ni ugikoragwo winyitiriire hanini tukimwira riu nginya migunda ni akomborithirie ngikwira thaa ici maika ma mucere no akomborithitie nginya 2029 na ni handu andu mangiteithiria no ithuĩ tutiakendaga ũguo tondu ni agituingatire twendaga no atuingatire niguo na ndwendaga mundu haha turenda utwire kuria tuguthii kana ugitwonie baba itu kuria agikoragwo ĩni uria ungigituteithia atwirire tuthii tugetha baba witu na kuu araria kiugo kimwe no nikia kumuturithia tukiaria makinegenania hau nie nongirite nie ndiendaga andu ndirabicana tondu nie ni ndiũĩ ndabicana ni ngwika kiundu gitari kiega makibicana gwikinya nginya themwe kuma thaa mũgwanja nginya themwe tukibicana gutire point turi turaria gutire point iri irathi thuru hau niho ndamwirire riu muthei ngimuka riu na gitio ngimwira atiriri nie ona ngirite ũguo he mundu raheire ndeto he maundu ndinamo na ndenda gukwariria na nie ndirenda warie ma angikoni urenda tuteithike warie ma kinjuria ngimwiria ithuĩ gutuikaraga mucii uyu rora mucii uyu na urore micii ĩrĩa ĩngĩ uyu mucii very different na ĩrĩa ĩngĩ niki ngimuria tondu mati maundu ma kawaida he handu uri wathi wagucikana na maundu ma waganga akiruga iguru muno akinjira nawe uma uguo ona wikirithĩtie uma na maundu maku ngimwira nie ndoka na gitio angikorwo ni wenda ndeithike ma unjire twire tu tondu ndirona nie ona ndire handu hega
akinjira ni ona gutiri kindu ta kiu ona ndari ona maundu ma ona gutiri ndangikwira maundu mako mahana ati mera ndigikwira orogini muiru kana ni mweru ndigikwira ore hana tugigeri convince kimwira ni kwira ndironirio na he mundu uranjirire uma na aranjira we ni watumire nginya mathi ore maitho na gikuo giake bado nowe ona brother yakwa nowe akiona hau anga hena akiria akinjuria no wakwirire ni mundu wanjirire akinjuria mundu uriku kimira ni mundu wangorire handu njikarite ogwo akinjuria nikindi ndina ma stress ugurugi ngiaje kumwelethera ndikindi na stress nikindi resiria aya ngime hau ukiuria me hau ona ni makirire riu gutire twambe twarie nake akinjuria mundu ucio ahana atia ngimwira no mundu wa Ngai akinjira gutire kindu ta kiu ari ahutia ona ndari ahutia kindu kia mundu kana gwiciria gwika mundu uru ngimwira gikubidio twire uma riu either utwire uma kana we ona handu horu muno kwanja au ni honire no korwo ni mundu no korwo undu aramenya kinjira ni ngumwira kaundu akianje kuhinguka riu ona ni ta nyito riu ni kiundu kingi riu nginya ni ahorera e confess atia augire atiriri augire we he undu mekire na ni undu wa mami maitho make na ugima wake wa mwiri ati ni athumburagwo ni mwiri muno agia first born ni athumburagwo mwiri muno handu aginya agakua ati akahana ta akua aginya thibitari yani akahona nduga hune hote murata wake wa mwirire maundu ma kawaida no methe option na option ni ku kwa muganga magigithie magikirwo mekirwo na makirwo ati magithondekwo na agicoka sawa nigo na cokire sawa magicoka akirwo ni undu wa murimu tocio kana mundu ungimwika uru ri mabati mahinge muci ucio ire itago mbingo ndaigire gitwa mbingo ni mathire magietha muganga o muganga ucio ngwiciria nowe wathire muci agithie akimonia uria mekire ati ni mathikire itumbi handu itumbi menjire irima magithika itumbi arafu magika magongona mangi ku no we ni areruta arauga atiriri tiwe wathikire itumbi we enjire irima ate mami ni wathikire itumbi akinjira akiuga bado kuigongona ringi marutaga sijui ati hembori ya thinjirwo ku muci ucio atigo thinjo undu wa kawaida tondu ati ekirirwo mbamba kanua igicoka ikihuhiririo kuhuhiririo yani kuhuhiririo nginya ikiimba nginya ikihura arafu thakame oi ciana citu cio no me makiri thaicio ni ndiari muciari makiheo thakame arafu after how sijui akiuga riu kuma hau no atigeire maundu mauganga no augire atia augire ndari yahutinie na uganga riu ningi niga hau ni watiganirie namo na ni maundu maingi muno ngugi itakwirite taruta my mom ngiria kwira ni orire maitho ndunge imagine de cukuru hena ni ndendete cukuru muno hena sister yakwa uria ubuatite anake muci thaici na ni ingatiro baithe arathire kuara ingatwo arego athie agakuire na ku hena sister ucio na last born riu kijana mari na miaka gwiciria 8 ucio ngiari miaka 5 kijana riu last born you imagine my mom agithie kuhoa irio itura arathi kuhoa itura anyititwo guoko uguo ni ciana icio igiri na ti handu hakuhi ni kundu gwitagwo twi migingo kundu gwitagwo gathigiriri na haria mararingira ri ni ona ndacemanirie nao muthenya umwe ngiuma thukuru
nĩ rũĩ rwĩtagwo Mũrubaragĩ kana rwarĩigua rũĩ rũigĩtwo mĩtĩ ĩrĩ ũguo angĩhĩtia ĩyo nĩyo mararingĩra anyitĩtwo guoko nĩ ciana ici igĩrĩ anyitĩtwo nĩ ciana ici igĩrĩ na nĩ ciana ũraigua nĩ ciana nginya itangĩmwokwo hena gap haha nĩ mĩtĩ ĩrĩ ũrĩa igagwo ũguo ti ndaraca rĩu ona ciana icio arererwo nĩ andũ itũra ndikũhenania rĩu mwecirie mũgwĩka atĩa rĩu nĩgetha maũndũ maya matuĩke ma gũthira maũndũ maya matuĩke ma gũthira twerirwo no twethire kĩhonia na niĩ ndikĩũĩ kĩhonia nĩ kĩĩ rĩu tondũ twerirwo no nginya indo icio irutwo nona ta itumbĩ rĩu rĩathikirwo nĩ rĩtũmaga ciana ici ciothe ciharagane ũguo gũtirĩ mũndũ yani hena andũ hau hena mũkuru ndũngĩkĩra mwena o wathiĩ gũkĩra ũkaringwo ũgacoka thĩ tondũ niĩ nyonaga wĩra ndona wĩra ngaruta ta mĩeri 3 wĩra ũcio ũgathira kana ũkavutwo o wathiĩ gwĩũkĩrĩria ũkavutwo okay rĩu macio maũndũ ona nĩmo maratũma ngwethe wa mbere rĩ kĩndũ kĩmwe ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũthiaga kanitha ĩrĩkũ ndathiaga ACK no rĩu ndiĩrĩga gũthiĩ hena kĩndũ kĩmwe ingĩenda gũkwenĩka njingũre nĩ atĩ thakame ya Kristo nĩ rĩ hinya mũingĩ mũno wa kũhota kũmomora magongona mau ũguo na niĩ no ngwĩre handũ ũthiaga mahoya handũ etagwo Vincentian Retreat Center haha no mĩo haha Thika Road utarakinya wĩteithio tondũ nĩho ũrĩgera rĩ onia wahĩtũka rĩ hau Vincentian hau ũguo tuthiaga mahoya every Friday tuthiaga kĩndũ kuma thaa 2 hau ũguo tukaima kĩndũ 5 ũguo nĩgetha rĩrĩ Ngai agũteithĩrĩrie na nĩgetha magongona matuĩke ma gũkorwo magĩthiĩ it's only prayers ona itumbĩ rĩu to nginya nĩ thikũrio kana no nĩ tũkũgĩa na rĩrĩ na andũ nĩ megũtwĩra kĩndũ kĩrĩa ngĩenda request nĩ mũndũ haha angĩkorwo no ahote gũkwarĩria akũhe wĩra kana mũndũ ngĩenda gũ support no igua mwanake no igua maũndũ marĩa mothe aragerera mũtumia wake nĩ expectant no igua matirĩ kĩndũ ndarĩ wĩra othe nĩ akũhacwo no ngũ request mũndũ hau angĩkorwo no ahote kũrũgama hamwe nao kana mũhe wĩra kana ũndũ wothe ũngĩhota kũmũteithia I think from there we know what to do nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra nĩ tũkũgeria by the way ona thaa ici nĩ ngũcereirwo maiga ifungugĩrĩte kwa sister yakwa niĩ nginya nyũmba nĩ twahingĩirwo twahingĩirwo no ũcio ti kĩndũ kĩrĩ mũndũ mũritũ ta ũrĩa wĩ mbere tũkona nyone handũ ingĩnyitĩrĩra wĩra niona by the way nĩ ndathiaga nginya harĩa ha Mũrage ngathiĩ nginya hau gate-inĩ ngaikara tu kona Mũrage hakĩhĩtũkaga tu ndĩmwarĩrie no ũkorwo no akĩnjigue kana no ndagĩa chance ĩyo ya kũmuona nĩ ngũmwarĩria rĩu kothi no ndĩna kothi ũgĩkĩte niĩ ngeretie kothi ciothe gũtirĩ ũndũ itageretie gwĩka no igua kwĩna ũndũ mũciĩ ndũgatherema ona ndũgeka ũndũ rĩu ngeretie nginya gũthiĩ driving maita macio ngatiga mbia. Let me explain to you how things goes gũthiaga atĩrĩrĩ kĩgongona oro gĩothe rĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo wanyita na nĩkĩo na rĩngĩ ũraiga nĩkĩo tete kũmũrigicĩria ũguo na mũkaremwo nĩ gũthiĩ kũndũ rĩu nĩgetha kĩgongona kĩrĩa kĩhotorwo habatara rĩu gwaka kĩngĩ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa kĩinamĩrĩre gĩkĩ ndikano wanyita kĩndũ oro gĩothe rĩ reke ngũ explain na no ũndũ ũngĩhota ku understand ta rĩu thaa ici rĩ nĩ kũrĩ president na nĩ kũrĩ governor wa igũrũ tondũ nĩwe wa kwanyu kana Kang'ata kana ũrĩa ũngĩ hĩndĩ twĩ Mũrang'a region rĩ governor Kang'ata rĩ niwe president wa itũra rĩu manyita no president wa bũrũri angĩũka no mũnene Kang'ata na president that is how it is kĩgongona gĩkĩ kĩramuoha rĩ nĩ kĩgongona gĩthĩ rĩu harabatara kũrĩizwo kĩngĩ nĩgetha kĩnine kĩrĩa hinya
na kiongona kĩrĩa kĩngĩnina kĩrĩa hinya nĩ kiongona gĩa Kristo. It is only through the prayers na kuhoya na gwĩko na maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai akũhingũra mĩrango. Na tondũ wambĩrĩria process ya ũkakwaria haha rĩ, tuhe namba yaku, nĩnjũ kwĩna andũ megũkũhũrĩra thimũ harĩa, kwĩna andũ megũkũhe wĩra, kwĩna andũ angĩ megũgũsupport, kwĩna andũ mekũrũgama nawe, ta tuhe namba yaku ya thimũ. Thimũ yakwa nĩ 0725 012 845. Marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Geoffrey Macharia. Geoffrey Macharia. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ Geoffrey Macharia. Geoffrey Kung'u. Kung'u Macharia. So you know mundu ngenda kurugama nake, mundu ngenda kumukinyira uguo, ta tuhe namba yaku rori ingi hari uguo. Namba ya thimu ni 0725 012 845. Thank you. Basi nĩnjũ maũndũ megũkwagĩrĩra na Ngai nĩekũhingũra mĩrango, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ũkĩha nĩ tondũ Ngai nĩenda kũhingũra mĩrango ĩyo na maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Ona ũndũ ingĩhoya mũndũ wĩ hau, ona nĩ maũndũ maya, yani nyũmba ĩno itũ ikorwo igĩcokio igĩkĩra ta nyũmba iria ingĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ mũndũ ũngĩndeithĩrĩria ona angĩkorwo nĩ kũmenya solution ya kũruta kĩndũ ta kĩu kĩhinge, no menya nĩ kũhingwo mũciĩ kĩhingĩtwo. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna solution kana mũndũ angĩndeithia naguo kĩndũ ta kĩu kiume, nĩngũigua njoketie ngatho. Thank you. Ngai nĩgũtũtũmanĩra. So thank you very much. Ũgacokeria ngatho cia mwanya mũno. You know, sometimes nĩ wega aciari kũmenya maũndũ marĩa ũreka nĩ makũha ciana ciaku. O toguo tũrerwo haha. You know, take care, be careful. Nĩgetha ũmenyere ciana ciaku na ũmenyere future yacio. Na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka mako makĩgacĩra. Fine Art Properties Limited harĩa nĩ endia broti ngũthiĩ gũkũ bũrũri marakwenderia broti kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Tũrakũra kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Nĩtũrĩnjie Genesis phase 1 na phase 2, rĩu tũrathiĩ Genesis phase 2, phase 3 wĩ hau. Na ndũrĩ wagĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩgĩra na KS. Fair nĩ cia 50 by 100, ũrĩa ciringi 650. Take advantage of the season. Hũrĩa CEO wa Fine Art Properties Limited 0768889923 ambie gũbanga na mako ku Mentor Plaza ũgĩũka F3 gorofa ya mbere nĩ ũkorwo ũkĩmakinyĩra hau na maũndũ mothe nĩmegũkorwo me mega. Kĩngũri kĩnĩ ngũmenyithia nĩ atĩ kono wende gũkorwo ũgĩcera Mombasa, no wende gũthiĩ Masai Mara, tondũ kwĩna migration ya Wild Beast, no ũthiĩ kũu ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩcera Mombasa, Dubai, kũrĩa guothe ũngĩenda gũcera. Mavoi Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ ĩyo, na twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet, atĩ no wambĩrĩrie kũrĩha oro kahora. Kono namenyo gathiĩ December wambie kũrĩha oro kahora. Wĩkinya December nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha. Hũrĩra Ian wa Mavo Hills nĩgetha agũbange thabarĩ-inĩ ĩyo. Thank you very much. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Fine Art Properties Limited, harĩa tũrakũ-introduce project njĩrĩtagwo Genesis phase 2. Tũgacokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis phase 1. Rĩu kĩrorera wone Genesis phase 2 nĩ yũkĩte. Tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kĩharũ, gũkũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na ngwĩraga igua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima, ona kwĩna neighbors gũkũ. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũ-invest, wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Fine Art Properties Limited marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 once again. Ũrenderio ciringi 650. 650. Hũra thimũ rĩu 0768889923. Tondũ Fine Art Properties Limited ĩno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda, gũkũnengera taitũ, mũgũnda mũkũrũ, mũgũnda wĩ handũ hega, onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Thank you. Twena CEO wa Mavo. Yes, Mr. Ian. Yes. Ũrĩkuo wega? Ndĩrĩkuo wega niĩ. No ngare. Niĩ ndĩ na ũru. Gũkũ to gũthikĩria ndĩrathikĩria andũ makĩhe ũhoro. Ndũkĩgeithie mũrori harĩa. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. O ta ũrĩa mũnjũĩ njĩtagwo Ian Muchiri. Na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris. Na nĩ ngwenda ngũririkania we wĩ hau. Na nĩ ũrenda gũtwara famĩlĩ yaku kana mwendwa waku kana ciana kana mũrata, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũtwara andũ acio ndagweta hau thabarĩ nĩguo mũkene, no hote gũtũhũrĩra thimũ na tũgũbangĩre thabarĩ ĩyo. Nĩ kwa andũ marenda gũthiĩ, nĩ mũrona andũ makĩenda gũthiĩ maita mũno rita rĩrĩ? Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the Great Wild Beast Migration. Ĩkoragwo kũrĩa Masai Mara. Na nĩ hĩndĩ ĩranjire, in fact wild beasts, the first group of wild beasts nĩ hĩndĩ cirakĩrire hamwe na zebras.
koguo gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigĩkĩra the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Nĩ kũkũngĩ andũ mendaga gũthiĩ mũno? Andũ bado nĩ mendaga gũthiĩ thĩ cia nanja. Ta rĩu Dubai rĩrĩa kũrarĩ na haro andũ matirathiaga mũno no rĩu nĩ kũrahingũkire. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũthiĩ bũrũri wa Dubai nĩ kũhingũku rĩu no ũthiĩ. No tũgũtware Singapore, no tũgũtware Malaysia, no tũgũtware Turkey, no tũgũtware Morocco, na bado nĩ tũratwara nginya andũ kũrĩa US kwĩrorera World Cup. Okay. So mĩbango yothe nĩ marabanga? Maũndũ mau mothe nĩ tũrabanga. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atĩa? Lipa mdogo mdogo kĩrĩa ĩthiaga nĩ rĩrĩ. Ta rĩu no tũgwĩkĩra ithabu tuge ta rĩu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwĩkĩra ithabu tuge ũrenda gũtwara family yaku na mũrĩ andũ ta 6 kana 5 tũgwĩkĩra ithabu one cioka ta rĩu eke tũhũre ithabu rĩu rĩa 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ũkorwo maybe hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe hamwe no wĩna wendi wa gũtwara family yaku thabarĩ ĩyo. Koguo nĩ twĩraga mũndũ tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months. Tuka divide mbeca icio maita matatũ. Tukauga mweri ũyũ ongorwo nĩ 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo. Koguo o mweri ũgatwĩkĩria 15. So by the time ũrakinya mweri wa gatano ugakora kabill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages ta rĩu cia gũthima bũrũri ma nanja kana mũkorwo maybe you are nĩ kĩama mwĩnakĩo ta rĩu nĩ tũtwaraga ciama cia atumia mũno. Ugakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tondũ atumia rĩu a kĩama nĩ arĩa mathiaga o mathiĩ kĩama maybe makaruta 2,000 2,500 ũguo. We also accommodate that mũkarĩha kahora. Namba yanyu ya thimũ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra ko nĩenda gũthiĩ handũ bũrũri-inĩ Mombatha gũthiĩ Masai Mara kana kũndũ guothe ũngĩenda gũcera namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles? Social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X tuli okuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.